Jehova Ngai ithe witu mwene hinya wothe, niwe mwene kanitha we Kristo wa uthondekire na gitina gya thakame yaku iria waitire hau mutharabaini nigetha mundu wothe agokaga ho nigetha atherio. Toguo twaigua ithomo ria goro muno. Mwathani twaguthaitha nigetha urathimage kanitha waku wa kundu guothe, makiria kanitha wa Anglican thiini wa diocese ino ya Mount Kenya South, kuria utwitite Mwathani witu na tugetikaniria ati nikio githaku gitu kiria watuonirie we ithe wa andu othe. Twaucokeria ngatho ni utongoria uria tutongoretio naguo ni atungatiri aitu othe na mabishop maria makoretwo kuo kumarira diocese ino yambiriirio miaka riu turaririkana 40. Tugakugatha muno muno ni mugambo wothe wanarutwo ni ndungata cia kanitha, ukagwira maroho ma andu aku Ngai ithe witu na matuika akuheo kirigiriro kuhonio mirimo yao na gucoka Ngai ithe witu kumagario, tondu ithuothe twi njira-ini tugithie na magoka magakinya gwaku magathie na uira wa kanitha. Nitui kanitha ni ukagirirwo na ugathukio ni amwe aria aguo. Mwathani ona riria twanacambithia kanitha ndwanakenio ni ithui, no wana twariria utegutuhitha no gatwira twirire tuthere nigetha utuhuthire kutumemerekie ngumo yaku kuri aria matakui. Wega Ngai ithe witu tondu tuturagia ni undu uria twagiriire, no tha ciaku iria ikirite tha cia muciari iria itukinyagirira o muci o ngoro-ini na mundu wothe akaigua ati ni abataranitie kwa Ngai agereire njira ya kanitha. Ni wega ni undu nikuo waturehire turiage na tunyuage twikiranage urugari na tumanagiririe rugendo-ini ruru. Mwathani rwega muno na ruritu muno. Ni wega nikuo tugiagira kirigiriro Mwathani witu ria maundu maturi-tuhira tuoka nyumba ino yaku Ngai ni tuiguaga thayu na gikeno na wendo wa ma. Twaucokeria ngatho ni hau tukinyite na riu ningi Mwathani tugacokia ngatho ni kanitha witu wa St Andrews uria utuhete na wanoka ndungata nyingi muno igagutungata Ngai ithe witu na tukaigua wega. Indariri twina ndungata yaku Reverend Captain Kinyanjui uria ari we Ngai ithe witu wigirire wira uyu nigetha tunyitanire atutongorie tuone ni twauruta na njira iria Mwathani witu wonanirie o kiambiriria. Ni ngatho ni hau turutite Ngai ithe witu tukarugamia nyumba ino yaku Ngai ari kiruru gia kwiyuaga na gukagwo ni abatari othe Ngai ithe witu magakuhoyaga twi hamwe nao. Ni ngatho Mwathani twahoya ni undu wa wira wa mutigaru Ngai, ni undu ni turi na muthenya uria ndungata yaku Bishop eguka nigetha atuhingurire kanitha uyu officially. Twahoya Mwathani witu kurikirira kwega thi ukiheaga mabundi maitu ngoro njega ona wendo mwingi Mwathani na wihokeku na kio na aria maratuhe indo cia kurikia wira uyu Mwathani witu me suppliers ona othi ukimarathimaga ni undu wa uria maratwika wega. Ni wega muno Jehova ni kiama gitu kia development kiria kiraruta wira muthenya no tuku Ngai gitongoretio ni chairman witu urotuma Ngai ithe witu micemani othe maikarite ndikana tuike atuhu ni undu kinya hau Mwathani witu ni turona maciaro ma thigino yao na kwima kwao. Tume Ngai ithe witu tunyitane o kinya ndagika ya mwisho undu we ni ukenagio ni andu aria mari a nyumba imwe na witikio umwe guikara maiguanite na maria maundu maiguithania magathie mbere kumahingia. Ni ritwa riaku turambariria na tugagutia ni undu wa kanitha. Kirathime ndungata yaku Bishop Charles we mwene diocese ino ya Kianglican guku Mount Kenya South, murathime na nyumba yake ministry yake yothe Ngai ithe witu akiroreria ciana akiroreria youth akiroreria ciari ethi akiroreria thuri na atumia Mwathani akiroreria andu aria arwaru akiroreria andu aria marathoma Mwathani ukiririe guthii ukimwonekanagira. Twakuhoya ni undu ona wa bururi witu wa Kenya Mwathani uria Ngai ithe witu twendete muno tithie tworirie tuciarirwo kuo ni gwikora twekorire o mundu mu Kenya nena rangi wake nena rurimi rwake ruria wendire aragie. Ngai twahoera mihaka yothe ya Kenya kundu ya ruma getha andu aria maikaraga thiini wa mavu iyo ya Kenya Mwathani magitirwo niwe hingo ciothe mari andurire ciothe Ngai ni undu twi ciana cia ithe omwe utwigite bururi waku witagwo Kenya
marathime Ngai ithe witu no monekanagire no maiguage hingo ciothe riria megugukaira ni undu wa mabataro mao. Mwathani twahoya ni undu wa atongoria aitu ihinda riri Ngai ithe witu kuronekana no kurituha kurathie gukirituhaga ni undu wa utongoria kuhana totally sensitive hari mukayo na kiriro kia andu a bururi uyu Ngai ithe witu ro wigie ndawa na mathibitari ukahinyiririka muno gukaga utungata wa gukinyanira Ngai ni undu wa resources kwagithio gukinyira andu aku. Mwathani igwatha ona mwena wa ruhonge rwa githomo Mwathani kuri ona mukayo ciana citu na andu marenda guthoma gukaga mbeca cia kumathomithia na ni marenda githomo na ni twinokio gicoka gukura andu kuma urimu-ini. Mwathani twahoya uigwetha nigetha kugie na kuhinguka kwa mirango iria twoguo twathoma Mwathani witu ati we wahingura gutire mundu ungicoka kuhinga nigetha kugie na utheremu. Twahoera aruhuria mabiacara Mwathani aria mahuraga biacara itiganite cia guthie na kugura indo kuraya makarehe magatwara matuka-ini mao na thoko-ini Ngai mari ona witikio na wirigiriro ati no ukurathima wira wa moko mao na mani wikaga uguo Ngai na twacoka gukena. Kimarathime andu othe marutaga wira na moko mao Ngai mawira ma mithemba itiganite me mawira ma mawabici na mawira ma migunda mawira ma thoko toguo na mawira ona ma miako. Mwathani merathimire na thomithania othe na marigitari ni twamahoera umarathime no monekanagire na kuria mahinyiririkite Ngai ithe witu mahature mehererie mahiga getha murutire wa wira utwaranage wega na kiria mundu arionaga. Twahoya Ngai ithe witu igwire president witu tha ihinda riri onake ena murigo muritu muno ni undu ithuothe niwe tucuthiriirie tugietagirira atucokerie mathaithana maitu na mukayo witu wega ni urathio kimuteithagia ikinya gwa ikinya ona kuria tutigarite Mwathani no twitikitie ni ukuruta wira nake toria ungienda. Twaya kwiuria kai gwathire atia noe Mwathani nduri undu ukoragwo tari na gitumi kiaguo uria ukwenda eke. Mwathani witu muteithie kugia na ngoro ya guguthikiriria na gugwathikira uria Mwathani witu turenda utwendithitie twaguthaitha tugie na ruga ikuigwika nigetha atuteithie ihinda riri riake ritanakinya muthia tondu o mundu ni okaga ni undu wa gitumi giake na hindi iyo. Kimuigwire tha rathima atongoria itu amatura ni o amwe ma chief maitu Mwathani twamaiga moko-ini maku ama MCAs na MPs othe Ngai ithe witu ona aria angi Ngai ithe witu mahetwo ngathi itiganite nigetha maria makaiguithanagia na tukonaga uthii wa na mbere wa matura maitu na no turi gucokagiria ngatho. Ni wega ni gutuhe kimera kiega kiria turona na maitho maitu mbura njega iroke koira gukagia Ngai ithe witu na kirigiriro ati rucio no tukaria na tuhune. Thank you muthamaki ni undu uria urabanga riera na njira njega o kundu na kundu. Ni twai kuhoya Mwathani witu na tugithie na mbere twike ndungata ciaku njihokeku turi guku thi twi kanitha twi bururi-ini nayo turathimage